It's Thursday. Yes. Soda. Yes. You see soda ri. No muthi no ciĩkĩrĩirwo mũno ona actually gũkũ rũgongo ri ũngĩigua mũndũ auga nĩ ũkũgũra soda ri ndaramaanisha the actual bottle. The name has since been abused. Yes. Nĩngũkwandĩkĩra harĩa wega nawe ũgũre kĩ? Ũgũre soda. Is a new age term to mean murungura. Murungura. Actually, some people even camouflage alcohol it. Do get a soda come. The soda. Yes. There was a time soda was soda. What are you saying? Come with the you the pep. The pet. Yes. It's your plastic. Yes. And yes. Even today. But that time it was exclusively. Soda chupa ya girathi. Yes. Of course, Rika really knew the Mirida na Babito. Actually, I got Tene. Mirida, Babito, na Pepsi ya bere. Neikaragu kidogo. Arucivarwa Mirida no iro ihuku. Mirida nayo ndigũcie nĩ ma market ya rũgongo. Kĩndũ kĩa market ya rũgongo wega nĩ tondũ wa nĩkĩo kĩarĩ affordable housing rĩ. Nĩ softer. Ibu soft. Kwaja heo famako yetagwo bogo. Buy one get one free. Mũndũ ona imiko ũgathiĩ ũgetũndĩrĩria soda ici. Ũkainĩka ũkĩamba. Afadhali upe. Yes. Ukiwa ni urerũrũkwo kĩndũ gĩtarĩ majani. Tisha inatio cũrũ. Yes. Urerũrũkwo roskoko. Yes. Soda nacio rĩ. I don't know whether that's still the case. I think it should be with a glass bottle. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo deposit. O deposit ya wagura duka-inĩ. Yes. Na rĩngĩ nĩ ũrakĩenda gũthiĩ na chupa. Yes. I think it's still there. It should be there. Otherwise andũ matingĩcokagia kĩ? Chupa. Iria ciĩtagwo returnable. Yes. Ũngĩonia mbeca na wagĩa deposit. Ndũngĩiya lax. Nĩ soda hega chama soda yagĩaga. Ũngĩamĩkuire ũkamĩnyuĩre kĩ? Ũkanyuĩre mũciĩ. Yes. Wĩikare hau njogambe. Tondũ one akĩrona gĩkĩ kĩnini kana kairĩtu kanini rĩ kũnyuĩra soda hau mbere ya nduka rĩ nĩ wa warranta lifestyle audit. No. Kũnyuĩra soda nduka-inĩ nĩ kwĩĩtanĩra. No, that's like putting a billboard. Kũu nĩ kũgũra Range Rover wĩra ibu. Nĩ kwĩanĩrĩra itũũra igima. Ũcoke ũnyitĩrwo geki. Ĩrĩa yakwecoretwo chef. Ya thikwea. Na nĩ mwendia wa nduka wendia soda enda uikare handũ arakuona. Yes. Akomonite. Ucoke nawe kwanja uikarĩre kabenji kaigagwo nja wa nduka. Ũkinyua soda. Ucokanie magũrũ ũguo. Na ndĩũĩ tene gũtiarĩ straw. Nginya ũnyitĩte soda chupa ya soda na moko merĩ. Na geki haha. Geki kĩ basement. Na ti mama guo mũkĩrĩ nake atĩ nĩ okire gũcera kwa mwarĩ wa nyina ona amũ surprise. Umĩre kambĩ mũkanyue soda. Tondũ waragia aruta kũmbeca cia soda kauga ndahe nĩ mama. Mama guo ũrĩkũ? Mama ũngĩ witũ. Ũrĩkũ ũcio? Ti wa gũkũ. Nĩ waku. Mama ũrĩa ũkoragwo posta. Nĩ mũrĩ mama guo korwo thita. Ĩndĩ tũrĩ ũmwe. Ti mama nĩ kũikaikie tata. It would be identified after that research that you are laundering money. You are actually storing proceeds of crime. Yes. Rĩu soda rĩu nĩgetha wĩeherie hau wokaga no kaneana deposit nĩgetha wĩchepie thutha wa nduka wĩkĩte atĩa? Kwanja ũtũmĩtwo nduka nĩgetha ũgakamũflange. Ũtũmĩtwo nduka ũguo wĩhithanie na nĩ ũkuĩte kĩondo. Kana nĩ ũkuĩte harĩa ũgũgĩikia shopping ya. Ũgatheca nyamũ ho. Wega biũ.
Ugakunga. And when deposit na hana cuba hana shopping voucher. When a cuba soda is as good as cash. Yes. On the bankers check. Ina cuba empty ya soda. Na nikiona ama wagona magisagi mane maguru soda ri. If there was someone appointed solely command audit cuba kurira ndugu na maitho mundu wothe wina cuba ya soda ama kaga inyo waigua cuba mwakauga magai iyo yathi na nyina wa Dave Woga ni ya girini. Iyo ni nyina. Niwe uma nayo. Niwe uma na ni ngutarite. Bitarimo ni dahe andu acio. Waba igajo ni acokirie. Yes. Na kiriba na wa Susana ni macokirie. Wa Dave no weke. Utanacokia. Wira yare cuba orojo utana neneha. Wacha ogia koyo you are a youngling mundu wa kweka itio ajokia kora negocio no racio na cuba uyu tanyua ka sodeo kudokia othe wa utha kaumira maniuro tondaratera stigo utigana cuba you either break it or hold it Ino wathago kudokia soda. Ecokio hare ithanduko inde cuba. Tona ondo ni maiyaga cuba pate-ini. Ugakora after a few you see they have already created a demand. Nwe duka loko ri ndiakira yeireti ici ithatu cia soda. Na ni maiya kimwe. Koguo kuria kwena ki? Kwena thoko. There's a market where they came from. Riu okaga. Akagocokia cuba kanio ikumi gike where your transaction was successful. Yes. No he mundu okaga ndakacokia cuba tathie pio munyua sodari ndungiconoka pio aisia cuba. Nawe tondu ni uramenya you are not a genuine holder. No, you would run away before that becomes a news item. So kumakio hanini. Yes. No, if your cover is blown. Ni kweherera. Yes. Very fast. Na nimo no akora kwa nyumu yete cuba inyanya, you would have to be tactical. Mumenye cuba emwe guthie ndukeria. No goici wa prokiwa metio thia. Mutikandike risiti emwe. Otherwise nige nĩ mũkũnyitwo. Yes. Nĩguo kuonekana hena the traffic. Yes. It's abnormal. Kwanza coming from one home. Yes. Na mutiri na history ya recent past gweka event. Yes. Acio na kuringana na itura ari. Matimwe tukitie weka event na refreshments. Refreshment ekireta cai. Mora ihoku. No, chai was not considered refreshment. There was nothing fresh about it. Chai wa event kira waruragirio ni icani. No compensate wagi muingi wa iria. Chai wa event andu aria mai na expertise ya kuoya birika iguru ri. Wakiona njumbi murimo ri ungi. Mucoke inyu mutire history ya event. Yes. Mucoke all of a sudden in 1-2 weeks. Atiri mwacokia cuba ithano. No. That's an alarm. It's an alarm. It's a red alert. The state will nab you. Actually mwaikara wa sadi. Mwakora mutire na maguta ma kuruga. Mukona cuba mukauga yecokia cuba eno. Hawa masi. Wane oikomi ume hau uthi hawa ngoigo uthimiro tuguta twaki twa 10. You will not but trade it. You are blowing your cover.
Tondu wacokia cuba nduka-ini. Yes. One yo ikumi riu ndungiari spend in the same shop. The shopkeeper will feel robbed. Kuona ta wa muiya. Yes. Of course, there was those few homes of the marodi maitura who had the credit score. Ya ukwate no aneo fia anyuere muci. Fia. Onaka mwana kuga na kayetu gatumiro kamuko gafurana kanyitete ta mwana tondu kena micufena itano ya fia ya ithe kaigwe kiamba. Those are very few people. Kaigwe kiguthana na ngoe murata wake agakuonia kai ni jodi ni hau athafa nyue yothe. Ye mena yakilifa. Mena yakilifa. Wadi kiamba. Na nä watractaga tension ya andå agima mwacemania. Yes. No agåkårio just to be sure. Yes. Aria kairetu nä kä kä u å kuä Ni soda ya baba. wä wawe Wa Samueli. rä u we nä we wä tagwo å Jitagwo Mirika. nä thoguo gå gå tå mä te In Fafa. må ciä mwä nä ngå gera hau ngä coka Ningumwira. nä wona kå u nakuo nä aigä rä ra bet Ni atega. mbura ti kå ngä thiä kå merä nä amenya he handå hena form Andu hena iri. Na mezufa de akunuragirwo everybody in the village. No. No. He muthuri ukarea story nake akanyua yothe wiroreire. Ndio makona open yao yandikitwo Tusker. Ile ya silver. Yes. Aigwa. Hindi na ikombe kiria kinene gia kegi kia girathi. kia girathi. Yes. Kira. Lakini na mustache de Luciani. Ukona muhoyo hau akaweka. You see, you would not see anything white like that. Where? Leo si ufanye ogezo occasion nisi ya road deposit wega. Ogezo kia si ufanye shei karani. Thogo ne ugatiriri. Mukamenya riu ne muharu. Kia si ufanye ya ameraji. Ane ambiari. Odio emahu. Ukamenya riu muhuko ndari onake. Ni kuri dim rai dim bonga points. Yaje ko thera bonga point ko rai time na data. Ya ko wala 1 GB for 1 day. Wala abate na shufa. Cia joy ne cigagirwo ngaciringi 30 we. Cia joy ciarĩ gora gukira soda. Yes. Nacio no igua ti andu othe mehokagirwo. Apana. Shufa ithano no ani 1 pepte. Ne ikugura ngatu indo no coke ki. Ni ugwika shopping. Yes. Pending his next drinking episode. We shufa hana vocha. Akwiki mati. Yes. You redeem. Instant. Yes. Na kwere mwe mundu wa nduka ni undu wa andu kwa ucokia shufa for their reasons ni kwarutagwo kembo ni aragura ki shufa riu shufa ciothe iria iko ihithitwo matura ciakurukagira andu aria mehithĩire indo nyumba. Yes. Maholdĩte shufa citutware kwa waitui kana ni aragura nĩ ndĩratũmanĩte kĩmenyithia kanitha nĩarongera stoko ĩra 8 na 45